Nyanjenga anjĩra nĩwe ũĩ ũhoro wa ngari ĩno. Ũ. Niĩ ngamenya ũhoro wa ngari ĩno ndamũrĩ kana nĩ arona ndĩmĩhutĩtie. Kĩgathi. We nĩwe watchman gũkũ. Na ngari ĩno kũratuĩka nĩ ĩrarutwo indo. Ũrenda kuga nĩ ũraruta indo ngari-inĩ ĩno. Thikĩrĩria Mr. Squirrel. Niĩ ndũkagerie kũnjĩta watchman. Nĩwaigua? In fact, niĩ ngoragwo ndĩ doctor, engineer, architect. Na niĩ njakĩte nyũmba ĩrĩa. Nĩũkuona nyũmba ĩrĩa? Nĩ niĩ ndamĩhũrire nginya finishing, ngĩmĩkĩra tairo, na thaa ici ndĩreciria ta njĩra nĩ rangi ũrĩkũ ũrona mwega tũngĩmĩhũra. Mau nĩ matũhũhũ ũrahe. Ta hũrĩra tata guo thimũ. Ũmwĩre kũrĩa indo ciake cirĩ. No ũmwĩre nginya injini kũrĩa ĩrĩ. Angĩkorwo he kĩndũ kĩiye gũkũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũiyĩte no ũmwe. Arĩ mũhonoku. Arĩ mũici akĩhonoka. Rĩu ndiũĩ kana nĩ arahonokokire, arambĩrĩria kũiya. Ndona twĩna ithako. Niĩ ndiũkaga kũhũrwo nĩ riũa, reke hũre tata wanyu thimũ. Ah, tiga itherũ. Ũrauga ndiga itherũ na ndĩ wĩra. Yuma Joski. Joski nĩ ĩrĩkũ haha wĩra-inĩ? Kĩ? Hello. Ĩ, e haha na rĩu tũkwaragia nake na gũtirĩ ũndũ arauga nĩoĩ. Wĩra ndĩ mũkuo. Ĩ, nĩ akana gũtirĩ ũndũ arauga nĩoĩ. Ta, ĩ, taria nake. Aria na tata wanyu. Auntie, niĩ gũtirĩ kĩndũ. Macio mothe ũraheo ta maka nĩ matũhũ. Niĩ hatirĩ kĩndũ nji. Oh, ũkwaragia ũhoro wa Toyota. Ĩyo ndigĩthire ndatwara mũthee ndamũtiga kũrĩa kanitha-inĩ rĩ. Anjĩrire ndĩmĩige parking. Ndamĩiga parking rĩ, anjĩrire nyinũke na ndikagerie kũmĩhutia. Ĩ, anengera ciringi 50 anjĩra njoe gatuthi kana thiĩ magũrũ. Niĩ ndona handũ ha gũthiĩ magũrũ rĩ, nyambe thiĩ ngande icio igĩrĩ. Ĩ, nĩ ndathiĩ ndahũra igĩrĩ, fare yathira. Rĩu ona ngwendaga atĩrĩrĩ auntie witũ, ũndũmĩre ga 50 kangĩ ĩ, handũ ha ndinde ngĩthiĩ magũrũ njoe gatuthi. Ndikũnyua rĩngĩ. Ah, tiga kũrakara yuma Joski. Ndũkũmenya ndikwendaga ũrakare no ndũgakĩrakare. Ĩ. Haya, nĩ sawa. Okay. Akwĩra atĩa? Nĩ andũ a gũkũ mamakagie. Yaani Kĩgathi nĩwe maũndũ mothe. Ũyũ akanjĩra ũũ, ũyũ nake akanjĩra ũũ. Ũũ rĩ, ũhoro wa Ngai rĩu niĩ ndĩrorĩrio kĩ? Nĩ kĩĩ kĩũru na andũ aya matindaga makĩ? Kĩgathi nĩ kĩĩ wendaga gwĩtua mũgũrũki rĩmwe? Hey, Jaba. Haya. Kariki ũreka haha? Ah, njĩtĩrĩire taxi haha ndĩrenda gũthiĩ taũni. Ah, ona nĩ mweka wega. Muoe lift mũnginyie na haha o rũgongo. Sawa? Sawa. No mũndũ ũyũ anjigire mani kuma thaa iria ndĩmũhũrĩire. Nĩkĩ kaĩ na ihenya rĩa gũthiĩ kũ? Ndĩrathiĩ interview Mũgambo TV. Atĩ interview? Wĩna interview kũ? Ĩ kũu ndakwĩra Mũgambo TV. Ndĩrathiĩ gũtwara Wangũ na mene nĩ manager wake na naretire interview kũu. Koguo no mũhaka ndĩmũtware. Mũgambo TV? Okay. Nĩkĩ? Sasa ni sawa. Atĩrĩrĩ, ũkĩhana atĩa? Ũcio we nĩ niĩ Kĩgathi? Nĩ akĩrĩ niĩ Kĩgathi, Kĩgathi, Kĩgathi. Ĩni, rĩu ngũkũragia atĩrĩ, nĩ ũraririkana ũrĩa twarĩtie kamũbango karĩa? Nĩ ka interview, ndakwĩrire ndĩrenda ka interview. Ndĩna mũini mwega mũno wetagwo Mera Sipika. Ĩni, ndĩrenda njũke ũmũthĩ. Aca, aca, we reke njũke ũmũthĩ. Ndĩrakwĩra ndĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndĩramenya ũrĩa andũ maraiya nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ. Rĩu ndĩrenda tũke twarĩrie kohoro kau. Ĩni ũmũthĩ? Ĩhĩ, ũmũthĩ we, reke, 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 reke tũke. Tiga maũndũ maingĩ, reke tũke we. Ĩni. He, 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 he. Mũndũ wakwa. He, kaĩ, kaĩ, ngari ĩragĩikara mũno atĩa? Mani, mũndũ ũyũ aikarire ndĩgua ta ngũhũrĩra mũndũ ũngĩ. Nĩ kabangĩtie gatuthi kanginye na haha kanitha-inĩ hau hangĩ njoe ngari. No. Yes. Ha, hau, Mera Sipika. Teka atĩrĩrĩ, ta wĩthambe wega na wĩhũre tũmaraci tũrĩa twaku ĩ. Na wĩkĩre nguo njega piũ piũ piũ, hena handũ ndĩrenda tũthiĩ ka interview ka emergencies. Eni wĩthambe ũmũthĩ thaa ici. Ah, sawa. Good. Haya, my dear. My dear. Tuthiĩ studio. Nĩkĩ nĩkĩ ũracũnga ko ũtanakoma hwaĩ? Ngũria atĩrĩrĩ, interview ndĩngĩ postpone ũmũthĩ? Ma ndĩrarĩo nĩ nda ĩ mũtwe tamaka ndingĩhota. Pole pole my dear. No no ũrĩa rĩ ũndũ wĩ hinya gwĩtwo kĩrĩa interview station-inĩ ta ĩyo. Na ndirege no rĩu rĩ nũ ũgũgũtwara na ndiraigua wega. Weka atĩrĩrĩ, we hurũka haha, niĩ ndeng'ere nĩngũcoka thutha wa ndagĩka cigana ũna, sawa? Ndigũikara mũno, reke njĩte mũndũ wa taxi. Baby no ũtige mwendwa waku atekũigua wega ũcoke woe magũrũ ũthiĩ interview. Baby ti ũguo, no nawe nĩwagĩrĩirwo werewe, no mũhaka thiĩ. Sawa? Reke njĩte manager wakwa wa mĩtĩ oke andware. Atĩ wa mĩtĩ? Ĩni, akĩrĩ we dance instructor wakwa na nowe manager wakwa. Twĩke atĩrĩrĩ, tũthiĩ nĩngwĩyũmĩrĩria kĩrĩ mũthuri niĩ. Wĩna ma? No reke ndĩmũtũmĩre ka message nĩguo tũcemanie TV station-inĩ tondũ nĩwe wahota gũthiĩ kũu wĩhĩrwo njage mũndũ wa kũnjikaria studio-inĩ. Sawa, tũthiĩ.